Makiria ya arutwo 8,000 kuma sub-county 6 kaunti-inĩ ya Narok nĩo matanyĩtwo gũikarĩra kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ gĩa KCPE. County Commissioner wa kaunti ĩno Samuel Kemiti nĩaheanĩte ũma wa ũgitĩri akiuga gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũkahĩngĩca mũtaratara ũyũ. Mtu yoyote ambaye atajaribu kucheza na hii mtihani atakabiliana naye kulingana na sheria, kwa sababu hatutaki turudi pahali tulikuwa ambapo watu walikuwa wanaiba mtihani na nafikiria ya kwamba ukiiba mtihani utajisaidia. Serikali inaamua kwa kwamba mitihani itafanywa bila wizi. Ona kuhanora uguo ni arutite mukana kuri ikundi iria ikoretwo igĩtabania mahoya ma ũtukũ akiuga nĩ mũgarũ na watho. Ni hatia kabisa kuitana maombi ya usiku na hujali security ama usalama wa watoto wetu. Na nikasema ikiwa ni maombi, kwanza mnajua ya kwamba serikali isema muhula wa 3 hakuna mambo inafanywa ya kutatisa elimu ya watoto. Ni wakati wa revision na kusoma wakijitayarisha katika kufanya mitihani. Kaunti-inĩ no kũrĩ na ceceni 719 kũrĩa arutwo magakorwo magĩkĩra igeranio ciao, o ceceni ĩkĩrangĩrwo nĩ abithaa 2 a borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.